Peter kũ approve atuĩke mũtungatĩri ũrakuire na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ gũkena ndĩrakenire to Peter ti hĩndĩ ambia kuga maũndũ ma gũtuĩka mũhunjia. Ona before atanarwara no augaga no agatuĩka mũhunjia, so nĩ a dream nĩ ya come true. Ũndũ ũyũ ndambĩrĩirie tene, no rĩu harĩa harasisitizire mũno rĩ, nĩ haha ndĩrarĩ mũrwaru. Ndarwara he kaũndũ twaririe na Ngai, ngĩmwĩra niĩ Ngai wanduta haha, andũ mende kana matikende, niĩ no nginya ngagũtungata. Niĩ Ngai wahonia, ngĩmwĩrĩra wahonia haha, niĩ no nginya ngamenyithia andũ ndũrĩrĩ na ndũrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai. Na nĩguo agĩkire akĩhonia, na nĩguo ndikae irĩko citũ nake, ũmenye irĩko citũ nake nĩ no nginya mũndũ ahingie. Nĩguo ndĩratuĩkire mũhunjia. Ĩĩ nĩ ndikae gũgĩka atĩ gũteanĩria irĩko ciakwa na Ngai, tondũ niĩ nĩ niĩ njũĩ harĩa tũrutanĩte nake. Nĩ ndakũgeithia mũrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ na mbere ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka, na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC Mũmbũi wa mbere ya marigũ, ngagũcokeria ngatho cia mwanya. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhigia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ moko makĩra thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkũ nĩ tondũ manogetio nĩ maũndũ na mekwenda gũkena. Nĩkĩo twĩtagwo the Morio family, the only family with the positive vibes. Gũkũ turumanaga, twendanaga na njĩra njega na tũgĩikara twĩna thayũ nĩgetha gũtige nĩ twahĩmbĩria mũndũ wothe na njĩra ĩrĩa njega. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũkuonagia mĩeke ĩrĩa ĩkuo ya gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩonjoria ta ĩrĩa ũkoragwo ũkĩheo nĩ Promito. Kwa majina naitwa Irene Krauser. Mimi ni mkaaji wa kutoka Ujerumani kwa mji unaoitwa Potsdam. Kwa muda huu niko hapa Kenya, Nairobi. Nimekuja kuona hii kampuni inayoitwa Promito. Maana yake kampuni yenyewe ni kampuni nzuri sana. Nilipata kuijua through one of my friends, na nilipokuja ikawa ni mazungumzo. Tulipozungumza, nilikuwa wakati huo nimenunua ploti mahali na wakaniambia tunaweza kusaidiana vile huo mjengo unaweza kuendelea, na kwa muda mfupi hivyo ni kutoka kama mwezi wa 10 hadi wa leo huo mjengo wamenijengea, na mjengo ukajengwa kama umerembeka kabisa, na wanafanya kazi nzuri sana, manake sijawahi pata stress hata siku moja. Nimefurahishwa na hii kampuni sana, na ningeliomba mtu yeyote ako na plot yake mahali apige simu ama aandike email kwa kampuni inaitwa Promito. Ni kampuni haita kudisappoint hata siku moja. Utakuwa kila mara uko na furaha. Mjengo wangu ni mjengo mkubwa sana, maanake nimejenga mjengo kuna nyumba nataka umalizike ukiwa na nyumba 95. Kwa wakati huu wamenimalizia 28, na ni zile nyumba saa hii tayari ziko nataka kuingua kwa mwisho wa mwezi huu. So ninafurahi manake ni kitu sikuwa nimetarajia, sikuwa nimefikiria kuna usaidizi wa aina hiyo naweza pata kutoka kwa mtu yeyote. Nilikuwa stranded, nilikuwa nawaza sana, but nilipopata Promito niliona ni Mungu amenionyesha njia, na hiyo njia ikafunguka, na nikawa wakati huu ni furaha tele kwangu. Hivi wiki hii nafikiri watakuja kunipatia ule ufunguo wa nyumba na tuweze kufanya sherehe kidogo ya kufungua nyumba, na wateja wako tayari kuingia ile nyumba na nianze kupata mapato yangu. Nashukuru sana. Mungu abariki Promito na waendelee hivyo hivyo, na waendelee kupanua mipaka ya watu wengine, na Mungu naye azidi kuwapanulia mipaka yao. Kazi yao ni nzuri, ni njema, imebarikiwa. Mungu ako pamoja nao. Nimeshukuru sana kwa Promito. Pale mmenitoa, mmetoa kwa shimo na mmeniinua kwa sababu ya nguvu za Mwenyezi Mungu. Napiga asante sana kwa Promito, hata wafanyikazi wanyu, na naomba mjaliwe na mjaliwe kabisa, na Mungu azidi kuwaonekania kila mara. Asante sana. And finally tũrakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcenjia thimũ yaku. Wathiĩ kũrĩa gwa Phone Place Kenya nĩ ũgũthiĩ kũu ũguo na ũcenjie thimũ yaku na ũtuĩke wa kũ upgrade thimũ yaku na thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Marakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcenjia thimũ yaku. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo nĩ ũrenda thimũ mũhĩrĩga ũngĩ ũrĩa ũtũraga wĩrirĩirie, no ũgũthiĩ gwa Phone Place Kenya na ũrĩhage oro kahora oro kahora oro kahora nginya wĩyamũkĩre thimũ yaku nĩgetha ũkahota kũruta wĩra waku. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ nĩ ũgũcera kuo nĩgetha wĩgĩre na gathimũ kega, ũgĩe earphones, ũgĩe na indo ciothe ũrabatara ciĩgiĩ phone accessories nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ waikara wega. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Karibu sana mũthenya ũmũthĩ ndĩna ageni a mwanya mũno. Twĩna Miracle Baby and Carol Katru. Nĩ makoretwo magĩtrend thĩinĩ wa social media tondũ Miracle Baby nĩ aratuire itua rĩa gũtungata mwathani na nĩ arenda gũtuĩka mũtungatĩri. Ĩ hihi marabanga atĩa? Nĩ megũtiga kũina mũgithi? Nĩ maũndũ marĩkũ megũcenjia kuma hĩndĩ ĩno rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo tũkĩona maũndũ mothe magĩtuĩka makĩgarũrũka? Nyitanĩra hamwe na ithuĩ na tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ tũgũcokeria ciũria icio. Karibu sana. Thank you so much. Already twĩ gũkũ kwa Mr and Mrs Peter Miracle Baby. Yeah. Mwathani arogocwo. Agocwo mũno. Amen. Amina. Mwathani agocwo. Yeah. Ndũracokia na ũritũ we. Eh? Yes. Yeah. Karibuni sana. Fine. Yes. Ĩni. Hey, ngeithia rĩngĩ. Mwathani agocwo. Amina. Ĩni, ĩyo nĩyo njĩra. Ĩĩ nĩyo njĩra. Ĩĩ. Mm. Mwathani agocwo. Amen, nĩkĩ? To ũkĩrora kana nĩ akĩgwatĩirie. Eh. Ũhoro ũcio nĩ ũkĩrora. Karibuni sana. Ĩni. Nĩ tũkenaga wa mbere tũkwenda kũmwĩra congratulations. Thank you. Especially nĩ tondũ wa kuona ikinya rĩrĩa mũrakinyũkirie. It's a very bold step. Na kũmuona ũguo mũkiuga rĩu nĩ hĩndĩ rĩu ũguo. Nĩguo. Congratulations. Thank you. Tugeithie mtumishi. Huyu ni mtumishi na ni mchungaji. Ehe. Ndore harĩa. Ladies and gentlemen, thank you mũno eroreri a MC Ngugi wa Karanja TV. Kwa marĩtwa makwa nĩ Pastor Peter Mwangi kana Miracle Baby, na nĩ ngwenda kũmũgeithia wega ta wega na mũigue mũiganĩire mwĩrorere show ĩno nginya mũthia. Amen. Ĩni. Pastor Carlo Katru. We. Ta mũndũ nĩ ehĩte ũrĩa Kĩambe ũgĩtũgeithie. Mũregereri wa Ngugi, niĩ njĩtagwo Carol Katru kana mũtumia wa mũhunjia. Rĩu rĩ, twambĩrĩrie na mahoya. Yeah, definitely. Nĩ serious? Serious. Okay, it's okay. Okay. O rĩngĩ mwathani nĩ tuoka mbere yaku tũkiugaga nĩ wega, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe mĩhũmũ, nĩ tũĩ kũrĩ aingĩ mangĩendire kuona mũthenya wa ũmũthĩ na matinakorwo mawona. Thengio mũno nĩ ũndũ wa show ĩno, tũkĩenda kũmĩambĩrĩria mwathani, reke kĩrĩa gĩothe tũkuga haha gĩtuĩke kĩguni thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa ũgũkorwo agĩtwĩrorera, na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ cigũgũcokerera. Twahoya na mau manini twĩnyihĩtie na twauga amen. Amen. Wow. Hey, that's powerful. Yeah. Kiu ona mũgambo ũrĩa wĩna guo rĩ nĩ wa mũtungatĩri. Mũndũ ũrabatara gũcenjia mũgambo nĩ Karo nĩgetha ũritũ tondũ amenya no ũcererwo kanitha-inĩ oerere microphone. But one day at a time. Yeah. Is it true atĩ nĩ ũratuĩkire mũtungatĩri? Ĩĩ, nĩ ndĩratuĩkire mũtungatĩri. But nditĩrĩirio maguta bado, nĩ ĩtagwo kũgeithio ya ku approve no rĩu no hunjie, no njikare kĩgongona-inĩ na ngorwo ngĩhunjĩria andũ. Yeah. Atigĩtie ordination. Atigĩtie ordination. Ũyũ nĩ araitĩrĩirio nĩ ara-approvirwo? Asa. No. Itagĩkĩ approve ona ndirĩ mũhunjia. Niĩ nĩ niĩ mwĩte. Okay. Yes. Ehe. Rĩu we rĩrĩa Ngai ekuona nĩ ihinda, o ũndũ na ihinda rĩaguo. Rĩrĩa Ngai ekuona nĩ wega rĩ, nake nĩ Nĩkĩo twambĩrĩrie Peter kũ approve atuĩke mũtungatĩri ũrakuire na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ gũkena ndĩrakenire. To Peter ti hĩndĩ ambia kuga maũndũ ma gũtuĩka mũhunjia, ona before atanarwara no augaga no agatuĩka mũhunjia. So nĩ a dream nĩ ya come true. So you are so happy. Yeah. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ wĩharĩirie gũtuĩka mũtumia wa mũhunjia? Ĩni. Rĩu nĩkĩ ũrandora ũguo? Nĩ kĩrĩa kĩrĩa kĩratũma ũngenie nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga rĩmwe ndore gatheka nĩ tondũ nĩ mũndũ wa mũgithi. Mũgithi nĩ ũgũtigana naguo. Ĩĩ niĩ no ndĩrĩinaga, ĩ nĩwe watiga. Niĩ ndĩrĩinaga. We nĩwe wĩtĩtwo. Niĩ nĩ niĩ njĩtĩtwo. Although gũkina mwĩgithi hatikĩrĩ thĩna atĩ tũkĩrĩ mũnene ũguo. Atakĩrĩ na thĩna to gũtirĩ nyĩmbo cia Ngai na cia ngoma. Peter, njũria atĩrĩrĩ, kĩroto gĩaku gĩa gũtuĩka mũhunjia rĩ, nĩ hĩndĩ kĩracomokire kana gĩkoretwo gĩ thĩinĩ waku? Kuma tene niĩ nĩ ndũire ndĩriragĩria ũndũ ũcio, nĩ ndũire ndĩriragĩria gũtungata Ngai na ndĩmũtungate itakũrĩte, rĩrĩa itarĩ na mũgambo wa kũmũinĩra, kana rĩrĩa itarĩ na riri wa andũ mangĩona mone nĩ kũrĩ kwĩna riri wa Ngai atĩ nĩguo ndĩrathiĩ mwena ũrĩa. Nĩ nderiragĩria mũno na ĩrahanĩka itakinyĩtie mĩaka ĩyo ya gũte riri. Ũndũ ũyũ wa gũtuĩka mũtungatĩri ũraimanire nakũ? You know, kwĩna mũndũ ũrĩa ũngiuga hihi nĩ decision yaku ĩ kana nĩ gũbocwo ũrabocwo, ũndũ ũcio umĩte nakũ? Ndakwĩra rĩrĩ, ũndũ ũyũ ndambĩrĩirie tene, no rĩu harĩa harasisitizire mũno rĩ, nĩ haha ndĩrarĩ mũrwaru. Ndarwara he kaũndũ twaririe na Ngai, ngĩmwĩra niĩ Ngai wanduta haha, andũ mende kana matikende, niĩ no nginya ngagũtungata. Niĩ Ngai wahonia, ngĩmwĩrĩra wahonia haha, niĩ no nginya ngamenyithia andũ ndũrĩrĩ na ndũrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai. Na nĩguo agĩkire, akĩhonia, na nĩguo ndikae irĩko citũ nake, ũmenye irĩko citũ nake nĩ no nginya mũndũ ahingie. Nĩguo ndĩratuĩkire mũhunjia. Ĩĩ nĩ ndikae gũgĩka atĩ gũteanĩria irĩko ciakwa na Ngai, tondũ niĩ nĩ niĩ njũĩ harĩa tũrutanĩte nake. Na we nĩwe warĩ gĩtanda-inĩ Niĩ nĩ kĩu. ndarĩ gĩtanda-inĩ. Na nĩ ũĩ ũrĩa waiguaga. Nĩ niĩ njũĩ. O mũndũ rĩ, ũtakanyuĩrĩire, kwĩragwo ũtakanyuĩrĩire ndoĩ kerita. Ndoĩ kerita. Ũranyita? Ĩĩ. Rĩu andũ aingĩ no mone tarĩ kũhũgũya kana tarĩ kũgũrũka ngũrũkĩte, no ti kũgũrũka. Niĩ nĩ niĩ ndĩkanyuĩrĩire, nĩ niĩ njũĩ ũrĩa tweranire, nĩ niĩ njũĩ harĩa andutĩte na harĩa anginyitĩtie na harĩa arathiĩ kũnginyithia next. For the sake ya mwĩrori rĩngĩ watũngana nawe rĩngĩ rita rĩa mbere for the first time, ũngĩmwĩra nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wa gũtindĩkĩte ũguo nginya ũkaigua nginya ũkĩra mwathani haha wanduta karĩa ta gwathiĩte na mbere? You know, everybody, andũ othe no makorwo rĩngĩ matiũĩ ũhoro wĩgiĩ ndwari yaku, na rĩngĩ hena mũndũ ũkuona video ĩno rita rĩa mbere. Nĩ mũrimũ ũrĩa ndĩrathĩnjĩtwo nda maita mana. Wona, mũrimũ ũcio nĩguo watũmire rĩu twaranĩrie na Ngai, ndĩmwĩre rĩu haha niĩ ndũkareke ngue, reke ndĩhone ngũtungatĩre. Yeah. Ũngĩona ũguo ũkiuga ũkĩra mwathani nĩ atĩ mwathani ũngĩkahonia nĩ ngĩenda gũgagũtungata, no nginya ũkorwo he handũ wakinyĩte ũkona we nĩ gũthiĩ ũrathiĩ, nĩ njũĩ nĩ hau wakinyĩte. Ĩĩ, nĩho ndakinyĩte, tondũ nginya he handũ ndakinyaga karoka hĩndĩ ciothe thibitarĩ rĩ, ngamwĩra niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda, ndĩrenda o gũkua nĩ ruo rũrĩa ndarĩ naruo. Wanyita? Ngĩcoka ngĩona ĩ ndakua anga atĩa. Hau nĩho rĩu ndambĩrĩirie gwĩcokia na ngĩra Ngai harĩa ndĩrakinyĩte mũthia pore, njĩka atĩ ndeithĩrĩria. Karo, ti andũ aingĩ mũno, especially tũkwenda gũkwĩra congratulations nĩ tondũ nĩ ũrũgamĩte na Peter for a long time. Ona ũngĩririkana rĩrĩa tũkaga kũrĩa thibitarĩ na tũkona Peter akĩgerera maũndũ macio mothe, meciria maku rĩrĩa Peter akwĩraga, you know, akwĩraga atĩ niĩ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ rĩ, ta mũndũ ũraikania na mũrwaru, hihi process ĩno kuma rĩrĩa Peter arwarire rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ makoretwo magĩthiĩ meciria-inĩ maku? Niĩ nĩ kũigua ndaiguaga ũru, tondũ niĩ ndionaga agĩkua, onokorwo nĩ arĩ mũhinyĩrĩrĩku ĩ, niĩ ndionaga nĩ agũkua. Niĩ ũndũ mũru ũgĩthiĩ kũhanĩka nĩ njiguagĩra, na ndiaiguagĩra ũndũ ũcio. Nĩ ũrĩ gĩthaha kĩu we onawe wĩ mũhunjia. Nĩ nyonagio. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ĩ ndiaiguagĩra niĩ, no rĩu ũrakora ũrathiĩ ũkamũhe hopes, ũkamũhe hopes, ũkamũria sasa babe unataka nini? Nataka kukufa. Niĩ ndaumaga na kũu thibitarĩ ĩyo yarĩ na kũu rooftop, ndathiaga ngauga mbu, ngarĩra ngarĩra, ngacoka rĩu ngamũkora ngamwĩra wana ũcio wĩnaguo we ngũkũgũtha rũhiũ ũguo ũigue. Yani ndakinya harĩa ndikũmuonia kũrĩra no ndauma na kũu ĩ nĩ ndĩraigua ũru. To ngĩonithia ningĩ mũndũ nĩ ũrarĩra ĩ no one karĩ gũkua arakua. So kaũndũ kau nawe no gagũtindĩka kaũndũ fulani. Gatiarĩ kega. Ũndũ ũcio ũngĩ wĩkĩte nĩ atĩ andũ aingĩ mũno rĩ gũtuĩka mũndũ mũikarania mũikarania na mũrwaru rĩ nĩwe ũrwaraga mũno makĩria. We nĩ wakinyĩte handũ ũkona onawe wĩ mũrwaru nĩ tondũ wa ũrĩa gwathiĩte na mbere? Ti kuona tondũ kwĩ hĩndĩ thibitarĩ bado onani nĩ ndaadmitirwo to nĩ ngoragwo na H pylori na ulcers nĩ ciambatĩte ũru, ũguo nani nĩ ndekĩragĩrwo ndawa mĩkiha-inĩ tondũ wĩna ma stress, mara nĩ wathiĩ wakorana na mũndũ ũrarumana, nĩ wakora andũ mapostĩte RIP, mamũpostĩte RIP, rĩu ũkarigwo rĩu aya nĩa. Ĩ we Peter, we nĩ wamenyaga andũ nĩ mandĩkaga social media "Rest in peace"? We nĩ woĩ warĩ na thimũ hĩndĩ ĩyo, nĩ wamenya andũ nĩ mandĩkaga ũguo? Niĩ ndiakoragwo na thimũ, no nĩ ndakinyagĩrio, nĩ ndaiguaga fununu hau ũguo, andũ makĩarangia hau ũguo, ĩ ta inĩ ũyũ nĩ andĩka atĩ RIP, nona ngamaka mũno, ngeyũria ĩ kangĩthire. Ũgaika ũguo ĩkaĩthire. Kaĩthire na ndiramenya. Ĩni. Ũguo nĩ ndaiguaga tondũ most of the time, kwanja operation cia mbere igĩrĩ, ndingĩkwĩra ũrĩa kwa happenaga, no nĩ ndaiguaga kwa umbali mũno, nona tondũ ona rĩu andũ aingĩ tiga nyonirio video, niĩ ndingĩkwĩra nĩ mokĩte thibitarĩ, angĩ video kana mbica, ndingĩkwĩra nĩ mokĩte thibitarĩ. Nona nĩ atindĩkĩtwo ũru tondũ kwĩ hĩndĩ tũikarĩte nake hau thibitarĩ arĩ toro, agĩũkĩra ihenya akiuga, akĩnjĩra atĩ nyingate mũndũ ũcio ũrũgamĩte mũrango-inĩ, na nĩ ũtukũ na hatirĩ mũndũ mũrango-inĩ. Ngĩmũria, "Nani unaniambia nimfukuze?" Ati huyu ni huyu mwanaume mrefu amevaa white, ako na mapua kubwa, anakuja kubreathe oxygen yenye Mungu amenipea. He, ngĩrigwo rĩu haha arathiĩ atĩa. Mara akauga nĩ arona andũ mena nguo cia white maramuoya, akanjĩra ndĩmũnyitĩrĩre matikamuoye. Nĩ gũthiĩ athiaga. We na we na nĩwe mĩario nĩyo yaragio nĩ mũndũ ũrathiĩ, we nĩ wonete te gũthiĩ? Ta maka We warĩ na faith? Ĩĩ, niĩ ndionaga. Ona kwĩ hĩndĩ twaikaraga thibitarĩ niĩ na brother yake rĩ, kwĩ hĩndĩ ndatuire kuma gũthiĩ kwĩharĩria mũciĩ, njũke thiĩ ndĩthambe, njenjie nguo, njoke. Ndatua kuma rĩ, akĩnjĩra atĩ tũthiĩ nginya na brother yake andware niĩ, na tũkiuga nĩ sawa. Ai, niĩ twatua kuma ĩ, ngĩigua gunyĩrĩrĩ. Tũkinyĩte stairs-inĩ thĩ rĩ, ngĩcoka ihenya, ngĩmũkora nona bed sheet yo rĩrĩ ekũnjĩire ũguo ngingo-inĩ, endaga kwĩita. Ngĩra brother yake acoke ihenya. Yarĩ serious. Nĩ angĩeyũragire Peter karĩ atĩa gwathiĩ waigua handũ ũkinyĩte mũico biũ? Niĩ ũndũ ũcio wothe ndĩrakwĩra, gũtirĩ kĩndũ ndirikanaga ona kĩ. Nĩ Ndamenyaga. kwĩrwo njĩragwo hena ndawa, ndiũĩ kana nĩ yagĩrĩirwo kũgwetwo, he ndawa ndekĩragwo ĩkoragwo ya ruo na ĩkoragwo nginya na heroin thĩiniĩ, nona rĩu niĩ ndatindaga ona mũgĩũka, niĩ ndakoragwo ndĩ high, meciria makwa ndĩ maigũrũ makwa 24/7. Rĩu rĩ, maũndũ maingĩ marĩa, tondũ ndirĩ ndahũthĩra heroin rĩngĩ rĩ, maũndũ marĩa mothe mekĩkaga rĩ, maingĩ ndiririkanaga, no anga cigĩũka gũcukacuka, ndirĩ ndakoragwo ndĩ high all the time, yeah. I think wĩra witũ na responsibility ithuĩ tũkoragwo tũkĩoneka thĩinĩ wa social media, na especially andũ arĩa matuonaga, twĩna responsibility ya gũteithia society mamenye maũndũ marĩa mekaga. Can you imagine andũ nĩ mambĩrĩria gũtype "Rest in peace" na mũndũ ũcio e muoyo? What do you ũngĩra mũndũ ta ũcio atĩa? Tondũ nĩ responsibility itũ gũthomithia andũ, ũngiuga atĩa? Niĩ ingĩmera ti wega, tondũ ona ti niĩ, tondũ niĩ ndiakĩonaga. Family yakwa rĩu tiga ta karo akoragwo e thibitarĩ rĩ, ta njĩra akorwo nĩ okĩte ta mũciĩ ũguo, tuge ta gũcenjia ũguo, kaga gũcenjia, acoke akorane na nyamũ ĩyo ĩthiĩte ũguo, nona arabu akorwo nĩ mũndũ wa pressure, mũndũ ũcio nake nĩ athiĩ, nĩ wanyita rĩu wa involve nĩ ũndũ wa ndĩmĩte stupidity yaku, wa involve mũndũ ũrĩa ũtauma akorwo ũhoro-inĩ ũyũ, akorwo ũgwati-inĩ, nĩ wanyita? Koguo nĩ ũrĩa ingĩra andũ nĩ to stop maũndũ macio, yeah. Karo, Tondũ nĩ ũkwenda affectire kuga mamu atĩa, ũkuga atĩa Karo about andũ acio mandĩkaga nĩ mamũ affect na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ? Ũguo nĩ ũru, ĩyo nĩ Yeah. mĩtugo mĩũru, nĩ matige. Like- Ta rĩu mamu wao rĩ, onire mũciĩ Nĩ akoragwo na pressure na cukari cikĩambata agĩthiĩ akĩadmitwo nake. Nĩwona rĩu maũndũ nĩ maũndũ moru biũ. Eh, Ũngĩmera atĩa andũ acio tondũ you know they are watching us, twagĩa na opportunity ya kũmarĩria? Mũtige mĩtugo ĩyo tondũ nĩ ĩkostagia andũ angĩ. Ti wega. Tondũ ona ti mũno niĩ nĩ ndamũgiragia thimũ mũno. Ndatindaga na thimũ yake tondũ niĩ nĩ ndonaga na ndingĩmwĩra andũ nĩguo marandĩka. Rĩu ona no akorirwo andũ arĩa moka thibitarĩ kũmuona ũkaigua mauga Ngai na nĩwona he mũndũ fulani ũrapostĩte RIP ngama ngama ngamagiria tondũ nĩwona ona angĩamenyire ĩ akorwo nĩ mũndũ weak rĩ angĩ no ĩmũ affect one karĩ gũkua ndĩrakua kana lose hope one angĩkorwo andũ nĩ makinyĩrĩire kũni post ũguo ĩ koguo nĩ marona ndingĩ make it koguo ti wega nĩ matige. Na nĩ wega kwĩra andũ atĩrĩrĩ, kwĩra andũ tondũ social media nĩ ciũkĩte na cioka mũndũ wothe nĩarenda gũtuĩka nĩwe woka na breaking news, na nĩkĩo ona matukũ maingĩ nĩ nginya kwĩna andũ mũndũ nĩoya mũndũ ũrĩa ũngĩ video agĩkua handũ hambe amũteithie nĩgetha atuĩke we nĩwe warĩ ho akĩmuoya na ka video karĩa original. So you know ona nĩ mũnyaka we ndoni no ũndũ ũcio ndwakwa kũ affect na waigua atĩ rest in peace. Niĩ ithe ndiakwĩra ndiakoragwo kũniona no gũtheka ndathekaga rĩmwe. Yeah. But you can imagine ũrĩa Karo araiga family yao, mamu wao na andũ arĩa angĩ, especially monete rest in peace ũcio nĩ rũu ti rũgano rwega. Ĩni nĩ rũru tona ona yambindirwo nake tũmũhithe mamu wao e thibitarĩ tondũ nĩ oragia nĩkĩ ataroka ngamwĩra nĩ anyitirwo nĩ tũcuguri tondũ ningĩ angĩigua nĩ e thibitarĩ na igue gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ. Ah, ũguo ti wega. We kũringana na rũgano rũrũ kũrwara gwa Peter rĩ, na andũ arĩa angĩ nĩ maroraga matarĩ thĩinĩ wa social media na makahona na magĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe, hihi mũgĩciria nĩ tondũ wa gũkorwo mwĩ in the limelight andũ maramuona ndwari ũyũ nĩ yanenehire gũkĩra ũrĩa ĩngĩanenehire? Ah, niĩ ndikoragwo njĩtĩkĩtie maũndũ mau atĩ manga mũndũ no akũroge anga akwendere maũru tondũ ũcio nĩ thĩna ambĩtie ona atarĩ limelight-inĩ. Ambirie 2018 na 2018 ona ĩgĩthirĩrĩkĩra nĩguo arutire wa Mlambezi ndamenyekete ũguo tona show ĩyo akoragwo ndĩonekaga mũno koguo niĩ ingiuga tiyo ya affect. Ona andũ gũgũtambia ndeto icio gũtiamũmakirie gũtiĩkaga maũndũ marĩa angĩ? Ah, niĩ gũtirĩ ũndũ nyonaga mũnene. Ũ kichwa ngumu waku nĩ ũgũteithĩtie. Rĩu Peter hau we hau warĩ wonete mũkuru wa nduma wa gĩkuũ nĩguo werire mwathani mũthenya ũrĩa Ngai ũkanduta haha nĩ ngatuĩka mũtungatĩri. Niĩ nĩ ngagũtungata. Andũ marie kana mage kwaria, mũsimamo wakwa no ũcio, niĩ no ngũtungata Ngai na no ngwenderea ũguo ya ikinya gwa ikinya. Oh, you know, Karo, Karo twĩrĩga na nĩ ndakũrĩtie kĩũria interview ingĩ twĩkĩte nawe na ngĩkũria atĩrĩrĩ, he hĩndĩ gwakinyire gũgĩtuĩka nĩ kũgĩa nginya mbara cia social media na gũtuĩka atĩ nginya atĩ nĩ mũrenda gũtĩkĩra advantage andũ nĩgetha mamũtũmĩre mbeca. Hihi andũ kwĩna andũ monaga ta mwabĩkaga mũrimũ wa Peter. What do you tell those people? Ingĩmera atĩrĩrĩ, niĩ kwaca niĩ gũtirĩ hĩndĩ ingĩikara ũguo henanie na mũrimũ of all things ona ndingĩhenania na mũrimũ tondũ once wambia kũhenania na mũrimũ nĩguo nĩ tarĩ kũ attract ũrawa attract na nĩ hĩndĩ ũkũũgĩa. Koguo gũtingĩkinya hĩndĩ atĩ nginya nĩ tũraposti na mũndũ ahũra thimũ tũkamwĩrĩra thibitarĩ ĩrĩa ĩrĩ na nĩ kũhenania tũrahenania. Peter ũkuga atĩa? Niĩ ũhoro ũcio ingiuga atĩrĩrĩ, ta cokera kĩũria kĩu rĩngĩ. Kwĩna andũ maigaga atĩrĩrĩ, social media ũgatuĩka atĩ nginya nĩ mũrabĩki mũrimũ nĩgetha mũtũmĩrwo mbeca na Karo, you know everybody nĩ ahotaga kwaria ũguo thĩinĩ wa social media. Niĩ ingĩra ingiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũrauga ũguo nĩ tondũ ndarĩ agĩa mũrimũ You ta are ũyũ. right. Nĩguo na nĩ ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũndũ ũcio ũrauga ũguo rĩ, tuge ndarĩ na ũgĩ mũiganu na no tugire Ngai amũrekere tondũ ndaramenya ũrĩa arauga. Ndarĩ akorwo na mũrimũ ta ũyũ na ndarĩ mũndũ wao ndarĩ akorwo na mũrimũ ta ũyũ nginya rĩrĩa rĩrĩ mũrimũ ũyũ ũkaingĩra kwao nĩguo rĩrĩ akamenya kwarĩ serious nĩguo akeyũragia atĩrĩrĩ ĩ ti itherũ rĩarĩ ho nĩwanyita ya ũguo noguo ingiuga. Karo ũkĩhikĩra Peter nĩ weciragia mũthenya ũmwe nĩ ũgatuĩka mũtumia mũtungatĩri? Nĩ ndeciragĩria tondũ nĩ atindaga akĩnjĩra. Nĩ atindaga akĩnjĩra ũkaigua njĩra niĩ ona ambagia kũrĩra ambia kuga niĩ no nga nĩ ngatuĩka mũhunjia na nĩ ngaiga kanitha wakwa mũnene biũ. Nĩ anjĩraga koguo niĩ nĩ ndonaga. Nĩ weharagĩria ũgatuĩka mũtumia ũcio wa mũtungatĩri? Nĩ atirĩ atirĩ mĩbangĩre ĩkoragwo ho. Atakĩrĩ ũndũ ũgũcenjia mũnene. Waima thibitarĩ kũracokire kũrathiĩ atĩa nĩgetha ta twĩka journey gaku nĩgetha ũke rĩu gũtuĩka mũtungatĩri? Ah, ndauma thibitarĩ nĩ twacokire tũgĩcemania kũrĩa ithe tiguo rĩu twambĩrĩrie kumania na hau. Ĩĩ, twambĩrĩrie rĩu waima thibitarĩ nĩ wambĩrĩria gũcokereria. Ndauma thibitarĩ rĩ, nĩ ndambĩrĩirie rĩu kwambĩrĩria kũhunjia online, nona Facebook, TikTok every Sunday 6 to 7, ona nginya thaa ici noguo njĩkaga, o ndauma kanitha ngoka tũkenderea na kiugo every Sunday kuma 6 to 7, nanyita ndauma hau rĩu njana ĩyo ĩrarĩ o njega, na bado ĩrarĩ ona tũwagagu tũigana ũna, tondũ wa kũgeria ũkageria gũthiĩ kwĩra mũndũ ta rĩu nyita guoko ta haha ũguo, nĩwona ũkona mũndũ ũcio nĩ ararega gũkũnyitĩrĩra ũndũ-inĩ ũyũ, nĩwanyita, ũkageria andũ aigana ũna, nĩ ngeretie andũ maigana ũna itekũmagweta. Atungatĩri. Ĩĩ, makĩregaga, I think nĩ ta gũthinĩkĩrĩria nĩguo ndikenderee kana ngue ngoro ndikenderee na ũndũ ũyũ. No rĩrĩa ndarĩrĩire Apostle John Paul akĩnjĩra thiĩ kanitha na agĩũka gũkũ mũciĩ tũkĩarangia tũkĩarangia ngĩmwĩra ũrĩa ndĩraigua na kĩ na kĩ na kĩ, tũgĩikaranga ngĩambĩrĩria gũthiĩ kanitha 1 2 1 2 nginya harĩa aramwire rĩu no ngeithio na maguta na nyambĩrĩrie gũtungata kamũira njitĩrĩrio maguta officially. Yeah. Rĩu koguo thaa ici ndũrĩ ũratuĩka mũtungatĩri? Aca. Nĩ pastor. Nĩ pastor. Wa kũgeithio na maguta na gwĩkĩrwo mũgathĩ, he mũgathĩ mekĩragwo mũhoere. Ta tũtarĩrie, niĩ ndiranyita Nĩ ta ũrĩa wega hau. ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ta ũrĩa ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, Ngũgĩ, rĩu nguga atĩ Mwathani Ngũgĩ nĩ ndeithia. ndagũtua manager wakwa. Ĩhĩ, reke njuge. Reke, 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 reke nguonie. Nĩ ta ũrĩa ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ndũrĩ wambĩrĩria wĩra wa ũtangathi. Ngwĩre atĩrĩrĩ, Ngũgĩ, no wambĩrĩrie Gwĩtũrĩini. Ĩ? Gwĩtũrĩini atĩ no nĩ no host mũthenya ũmwe. No wambĩrĩrie gwĩtĩrĩini mũthenya ũmwe no ũhosti. Nginya rĩrĩa rĩrĩ ngakũgũrĩra kamera. Ndiũĩ kana nĩ ndĩraria sense. Ĩĩ, ũraiga atĩrĩrĩ, tora mũndũ angĩra atĩrĩrĩ, tora ingiuga Peter ĩ, ũtakua nĩ athiaga ũgeni. We wĩrute gũtangatha, wĩrute gũtangatha rĩ, weterere ihinda rĩaku rĩkinye Nĩngakũhe platform. platform mũthenya ũmwe. Rĩu ũguo nĩguo kũrathire. Ĩĩ, gwĩtagwo kũgeithio. Kũgeithio, ti kũ-ordainwo, Difference ya kũ-ordainwo na kũgeithio ĩ. Thaa ici rĩ, nĩ pastor, no kũ-ordainwo, ũkĩ-ordainwo rĩu ĩkoragwo gwĩkĩrwo, no wĩkĩre nguo ciĩho mekĩra. Anyita? No thaa ici ena mahinya ma kũhunjia. No ahunjie kĩgongona-inĩ na nĩ agũikara hau kĩgongona-inĩ, no ta rĩu atĩ kũruta magongona meho ĩ, mau bado ndakinyanĩirie. Koguo in mentorship. Ona branch ingĩenda thaa ici ya church thaa ici ndingĩnengerwo. Kwĩna andũ aingĩ maraiga ĩhĩ, Peter nĩ angĩarekwo akũre, ndarĩ wĩtĩkio-inĩ, ndakoretwo wĩtĩkio-inĩ mũnene, ateng'erio gũtuĩka pastor. Ũngĩra andũ acio atĩa? Ingĩmera atĩrĩrĩ, nginya arutwo a Jesu nĩguo marutirwo magĩtega thamaki makĩrwo atĩa? Magatege andũ. Nĩ wĩtĩkio ũrĩa Makĩrwo matege andũ. Jesu amwĩrire rĩu kuma ũmũthĩ mũrĩtegaga andũ. Nĩ egũthoma Bibilia. Kuma ũmũthĩ. Simon, reke tũmũtarĩrie. Simon Peter rĩ, reke tũmũtarĩrie. Simon Peter makorirwo magĩtega thamaki ũtukũ mũgima. Na nĩ rũgano rũu ruothe nginya ũrĩa Jesu amerie nĩ. Akĩmera, akĩmera, nake Jesu akĩmera, Simon Peter akĩra Mwathani, ehera we, ndũbatiĩ gũkorwo ũkithania na ithuĩ. Nake Kristo akĩmera atĩrĩrĩ, rĩu kumagia ũmũthĩ inyuĩ mũgũtuĩka ategi a andũ. Kumbe nĩ ũĩ maandĩko. Of course yes, nĩ thomaga. Ĩri. Andũ aya rĩ. Thutha wa Peter nĩ niĩ. Andũ aya nĩ wona harĩa marutirwo. All of a sudden magĩũka magĩtuo ategi a andũ. Ũhoro wa Ngai rĩ, ti ũhoro wa training. Nĩ ũndũ tũciarĩtwo nĩ ũndũ tũciarĩtwo na tũkarerwo tũkĩiguaga mawega ma Ngai, nĩ ũndũ tuonete wega wa Ngai atwĩkĩire ithuĩ enyewe, ti ũndũ wa gũtinda tũgĩka atĩ atĩ gũthomera na kĩ na kĩ. Nĩwanyita? Rĩu rĩ, matuo ategi a andũ rĩ, makĩingĩra thĩinĩ, makĩambĩrĩria gũthiania na Jesu matarĩ mathiĩ thukuru ya ya mũndũ. Nĩguo Jesu we mwenyewe rĩ, nĩwe wamarutaga, nĩwe wamatrainaga, na hau nĩho ndĩ, na hau nĩho andũ mariganĩirwo nĩho ndĩ. Niĩ rĩ, ndathiĩ kwĩ Apostle John Paul rĩ, thaa ici rĩ, ndĩ rungu rwake akĩni train o kahora o kahora o kahora. No calling ĩrĩ o thĩinĩ No waku. Calling ĩ thĩinĩ wakwa. Nĩwanyita? Calling ĩ thĩinĩ wakwa, nĩkĩo rĩu twĩ nake hau agĩbundithia, haha no wĩke ũũ, haha no wĩke ũũ, haha no wĩke ũũ. Nĩwanyita? No rĩu rĩ, andũ aingĩ nĩ matuĩkire andũ a gũtuanĩra cira mũno. Andũ aingĩ nĩ maikarĩire gĩtĩ kĩa Mũrungu mũno. Nĩ ũrakora andũ aingĩ nĩ maramenya nginya gũkĩra, yani ndiũĩ ingiuga atĩa. Andũ aingĩ nĩ mokĩrĩria gĩtĩ kĩa Mũrungu. Ngai nĩwe wagĩrĩirwo kũ judge, na nĩwe ũĩ harĩa ikinya rĩrĩa tũratwarana nake, ti mũndũ wa gũkũ thĩ. Yeah. We ũngiuga atĩ no rĩu mission ĩno ĩragĩthiĩ memes gũkũ mĩtambo-inĩ? Nĩ ingĩmera atĩrĩrĩ, ndirenda kũmera mũndũ ahĩnjio nĩ make, no rĩrĩ, mũndũ nĩwe wĩyũĩ, mũndũ nĩwe wĩyũĩ. Ndirenda kũmera mũndũ ahĩnjio nĩ make. Ndirenda kũmera ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũndũ rĩ, nĩwe ũĩ calling ĩrĩa enayo. Ndũngĩtuĩra mũndũ. Ta rĩu nĩwona tawe mũndũ no ecirie nĩ ũkaheo cura, na nona nĩ ũĩ maandĩko. Nĩwona? Andũ aingĩ maigaga atĩ ngahĩa njure. Na rĩu ĩ, mũndũ personality ĩrĩa mũndũ akoragwo nayo igũrũ ĩ, we ndũĩ thĩinĩ ũrĩa ahana. Namba tu, ndũkanjanji mũndũ atĩ tondũ nĩ ũramuona gũkũ social media. Kũgeithio gwaku nĩ wonire tarĩ ikinya inene mũno mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha ũtuĩke mũtungatĩri? Mũno. Ndaiguire, nĩ ndaiguire wega mũno, na ndaiguire kĩrĩa ndĩriragĩria kuma tene nĩkĩo gĩkĩ kĩrathiĩ kũhinga. Nĩ ndakenire mũno kũgeithio gwakwa, yeah. Mwarĩ na Karo arĩ kũu ũkĩgeithio? Ĩ, arĩ hau. Nĩ ageithirio? Aca. Nĩkĩ ĩtige wageithagio na maguta? Ndũngĩgeithio na maguta angĩkorwo Oh, rĩu nĩ ndanyita nĩ atĩ ũramini. Kũgeithio rĩ, nĩ ndungata ya Ngai kũgeithie na maguta, ĩkwĩre rĩu ũka rũru-inĩ rwa Mwathani, Ũka rĩu, ũka. nĩgetha tũkũrute, nĩgetha ũtuĩke kĩu wendaga ũgatuĩka. Ũguo nĩguo kũrathiĩ na mbere. Rĩu rĩ, mũgithi waku ũgũtwara kũ ciothe? Rĩu wareka nyĩmbo ciaku rĩ, cirikaraga oro ũguo no ũrĩinaga? Nĩ arĩinaga, tondũ nĩ aranjĩrire we nĩ arenda o kwenderea, tondũ mũgithi ti mũru. Mũgithi-inĩ nyĩmbo nyingĩ cia mũgithi ona nĩ mataro makoragwo ho. Nĩwanyita? Koguo niĩ nĩ ndĩrĩmũteithagĩrĩria kwandĩka kama kawaida na akaina, no niĩ ndirĩinaga, no nĩ ndĩrĩandĩkaga, tondũ nĩ ciũkaga ngaigua cigĩũka na ngaciandĩka, but ana deliver. Okay, we Karo, we wĩ mũhonoku? Ĩni, no ndĩ mũhonoku. Okay, na tondũ tithuĩ tũhonokanagia, ndigũtinda ngĩkũria. Reke ngũthererie ũndũ ũyũ. Ngũgĩ wega, niĩ rĩ, nĩ kwamũkĩrwo ndĩramũkĩrirwo kĩgongona-inĩ. Nĩwanyita? Nĩguo nyenderee na ũrutani na kũrutwo ndĩrĩ o kĩgongona-inĩ. Nĩwanyita? Koguo niĩ nĩ kwamũkĩrwo nyamũkĩrĩtwo na wendo wa Kristo, na rĩu kumania na hau nĩ kwenderea the way forward, na gũtirĩ gũcoka. Mbele ni mbele. Mbele ni mbele. Rĩu rĩ, we wĩinaga mũgithi ũrĩ, kwĩna andũ aingĩ meciria andũ arĩa mainaga mũgithi mainaga matarĩ ahonoku. Niĩ ngoragwo ndĩ mũhonoku biũ, na reke ngwĩre Ngũgĩ, tondũ nĩwe ũranjĩra, ti andũ marauga. Reke ngwĩre, to ti andũ, nĩwe. Niĩ nginya nĩ nyonagio kĩroto-inĩ. Niĩ no nyone ũndũ waku kĩroto-inĩ. Nĩ ngoragwo na calling ĩyo. Thaa ici ũndũ waku, ũndũ mũru ũngĩthiĩ gũkũhanĩkĩra ĩ, nĩ nguonio. Ona Peter atanarwara nĩ ndonetie na ngĩmwĩra. Ũguo ndũkanjire nĩyo gĩtĩo kĩrĩa gĩgĩa. Rĩu ngũrire atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa tũrerĩgĩrĩra kuma rĩu thaa ici rĩ, ũrerirwo ũgũtũrinwo ihinda rĩigana atĩa ũngĩgatuĩka mũtungatĩri? Ah, ũndũ ũcio ndwendaga haraka. No kahora kahora, koguo with time nĩ ngũka ngĩmũmenyithagia ũrĩa kũrathiĩ na mbere na mbere, tondũ nĩ ndĩraingĩra every Sunday rĩ, ngamwĩra Sunday ĩno tũkinyĩte haha, ĩno ĩngĩ tũkinyĩte haha, nginya rĩrĩa ngatuĩka nĩ wa gũtuĩka mũtungatĩri. Yeah. We rĩu no ũhunjie kĩgongona-inĩ? Wega mũno, ona Sunday nĩ niĩ ngahunjia. Kũ ũkahunjia kũ? Judah Judah Altar of Victory. Yeah, J A J A V. Yeah. We nĩ ũkahunjia? Yeah. Ehe. Nĩ niĩ ngahunjia kũu. Kuma Sunday no. Yeah. Nĩguo Apostle John Paul aranjĩrire arenda ni gain courage biũ. Nyambe ni gain courage kamwĩra rĩu ndekereirio rĩu wega. Njĩrwo rĩu we wĩ njui hũre rĩu ambĩrĩria maũndũ maku rĩu. Yeah. Onogo no ndĩrakwĩra rĩ, njĩtĩkĩra ngũrie kĩũria oro gĩkĩ tondũ nĩ ũgĩtĩkĩrire twĩke interview rĩ. Nĩ wĩharĩirie gũtuĩka, you know, you can imagine the dignity ĩrĩa ya mama kanitha, ũrĩ mũtumia wa mũtungatĩri ũrĩa abatiĩ gũikara na, you know, we ndona gũkorwo kĩna mũgithi na gũtuĩka mũtumia wa mũtungatĩri ta cigũkorwo cikĩrĩana hau gatagatĩ. Na nĩkĩo njugire gũtirĩ nyĩmbo cia Ngai na cia ngoma. Nĩwona? Na kwanza na nyĩmbo citũ nyingĩ cia mũgithi nĩ cia mataro. Koguo niĩ nĩ ndĩrĩinaga. Ũrĩa ũrona ndireka wega ĩ, Ngai nowe ũngĩ ni judge. Na as long as ndirathiĩ gũtharia na ndirathiĩ gwĩka atĩa ĩ, niĩ ndĩ mũtumia wa mũhunjia. Arabu Ũguo nĩ ta kwĩragwo kuga, atĩrĩrĩ, ehe. nĩ ũkaneana taranda ĩyo ĩrorwo kana wanarutithia wĩra. Nĩwanyita? Ndĩrĩtwo nĩ ĩrĩkũ? Gũtirĩtwo nĩ taranda ya gospel kana ya mũgithi. Nĩwanyita? Taranda ĩyo nĩ ũkaneana rĩu rĩ, angĩkĩrega kwenderea na taranda ĩyo rĩ, ndona nĩ akorio. Yeah. Ũguo ũraiga mũtungatĩri we nĩ atindĩka na ministry yake. Nake Karo ena ministry ĩngĩ. Of which sometimes I agree. Na as long as mũhunjie sawa na niĩ. Koguo na mũndũ angĩona ta itareka wega ĩ, nĩone. Ta maka nĩone. Mũhunjie sawa. Mũhunjie sawa. Ndarĩ na thĩna na ũhoro ũcio. Na nĩwe ũranyandĩkĩra nyĩmbo icio. We nĩ ahunjie. Nĩ ahunjie. Ĩ tondũ gũkorwo wĩ mũtumia wa mũtungati ti kuga atĩ no nginya mũtinde mumanĩte tu na mũtungatĩri. By the way, ta rĩu niĩ mũtumia wakwa ndotindaga tumanĩte tu atĩ oke gũtangatha. Nĩguo, nĩguo. Is a, mũndũ no we no ũine mũgithi, no yo athiĩ ahunjie ũrĩa. Ningĩ ona mũgithi rĩ, ũinagwo ũtukũ. Koguo ona huduma no ndĩmũtware na ũtukũ thiĩ nyine perform wega. Rĩu ũmenye wĩra ũrĩa wĩho nĩ wa kũingata ngoma. Nĩ ikũingatwo cio rĩ. Nĩ ingĩkwĩragwo ciendaga mũtĩ na ingĩ. Cikũingatwo. So Peter, you know, wĩna matanya marĩkũ ũkĩingĩra thĩinĩ wa ministry ĩno njerũ? Niĩ ndĩna matanya ma gũkinyĩra andũ aingĩ o ta ũrĩa kwahotekeka nĩguo makorwo magĩcokerera na kwenda Ngai. Niĩ ndĩna matanya ma gũteithĩrĩria andũ arĩa yani maronekana mena wagagu, nĩwanyita, kũmarehe thĩinĩ wa mwena ũyũ wa Ngai. Onake very soon nĩ ũrĩa mũndũ atangĩkwatĩ kĩa hinya atĩ, arehwo Ndangĩnyitwo kĩa kĩa hinya. Ndangĩnyitwo kĩa hinya. Onake very soon nĩ njũĩ Ngai ũrĩa hoyaga no egwĩtĩkĩra onake oke mwena ũyũ. Ĩni. Kaĩ ndakoragwo ndĩ mũhonoku ta tũthererie mũhunjia. No arie ũndũ kũhane ta itarĩ ta itakoragwo ndĩ mũhonoku. Hau no ũtwĩrire o ta ũrĩa niĩ ndauga, nderutĩra ndauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũhonoku. Onawe ũtwĩre atĩrĩ, kuma ngoro yaku thĩiniĩ wĩ mũhonoku. Niĩ ndĩ mũhonoku. Ndĩ mũhonoku biũ. Na kwĩragwo atĩrĩrĩ, ta rĩu kwĩna andũ manijanjagia anga nĩ thiaga interview anga ngaruma na anga ngeka atĩa. Mũndũ akĩiya nĩ muonaga no akĩhera mũtimenyaga, na niĩ ndĩ mũhonoku. Na ningĩ rĩ, mũndũ ũtarĩ mũhonoku nĩ ũrĩa ũbreakagi the 10 commandments. Niĩ ndiũragĩte, niĩ nditharĩtie, ndiĩkĩte atĩa, koguo ndĩ mũhonoku. Ningĩ ti ũkiuga atĩ tondũ ũkĩrĩ mũhonoku ũgĩtũrwo Atĩ ritho. ndindage atĩ na nguo cia mabiriri, anga ngatinda, no kwĩna andũ angĩ makoragwo na Na kwĩna andũ megũ-comment pĩ, arekĩra atĩa haha na mũtumia wa mũtungatĩri? Akĩrĩ mũthuri wakwa. Nĩ mũthuri wakwa. Ũyũ. Ĩ, ũyũ. Nĩ ũgũcenjia nguo wĩkagĩre nguo ingĩ ndaihu na kĩ? Ngĩthiĩ kanitha ndiĩkĩraga ũũ. Ngĩthiĩ kanitha ngoragwo very decent. Ĩni. Rĩu mũrenda Mũrenda gũgĩtua nginya ndathiĩ ũrĩrĩ ngathiĩ na nguo ya mabiriri nĩguo mũrenda gũthondeka haha. Tũtigĩgĩthondeka ũhoro ũcio. Mũndũ nĩ etĩkĩrio ikare ũrĩa ekwenda nĩ tondũ rĩrĩ mĩtano nĩ mĩingĩ mũno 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 arĩa andũ metĩtwo nĩgetha mahunjie ũhoro wa Ngai. O toguo tũraiga nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ we Peter ũgũthiĩ na mbere na kũhunjia kiugo kĩa Ngai, wahunjia kiugo kĩa Ngai rĩ, Ngai agĩkĩenda kũmwĩta rĩ, Ngai nĩwe wĩtanaga ti andũ. In fact ona maandĩko tondũ ndĩkĩrĩ o mũhunjia, maandĩko maiga atĩ inyuĩ ti inyuĩ mwethurire, niĩ nĩ ndamũthurire. Nĩguo. Tigai kũringĩrĩria andũ arĩa matarĩ athure mathurwo. Nĩguo ona ona Thurai. ona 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 Ithuĩ ti ithuĩ twĩtanaga nĩ Ngai. Ya ona ngĩhunjĩria andũ gũkũ nja rĩ, nĩ njũĩ kwĩna arĩa megwĩtĩkĩra na kwĩna arĩa mategwĩtĩkĩra, na arĩa mategwĩtĩkĩra ti atĩ nĩ tũkũmahũra, aca. Nĩ mahunjĩrio nĩ ũcio Nĩ ũngĩ. mahunjĩrio nĩ ũcio ũngĩ kana meke ũrĩa kĩrĩa marona nĩguo wega. Mũthenya wao wanakinya rĩ, onao nĩ mageka atĩa? Nĩ magoka. Ningĩ rĩ, mũndũ nĩ akoragwo callings nĩ different. To nginya atĩ nĩguo woneke wĩ mũhonoku ĩ, atĩ no nginya ũhunjie. Kwĩ kũhunjia very na kĩrĩa different. Different Na ways. niĩ ndauga niĩ ndĩ mwĩtĩki vyangu, niĩ nĩ nyonagio. Nĩ nyonagio. Niĩ ona ũndũ ũgĩthiĩ kũhanĩka nĩ ngoragwo nyonetio. Koguo ĩyo nĩyo calling yakwa. Na ndingĩnjibandika atĩ nĩguo ngenie andũ. Atĩ wĩte mũhunjia. Atĩ ndĩĩte mũhunjia atĩ nĩguo makĩone ndĩ mũhonoku. Niĩ ndũgũ ĩrĩa twĩnayo na Ngai rĩ, nĩyo ũĩ. Na nĩyo ũkanijaji. Koguo mũndũ wa thĩ ona anijaji ĩ, nĩwe wĩ kũu. Ũrarũria ĩ. Ĩ, hana ta niĩ na niĩ ndihakaga ũbacũrũrio na niĩ ũrenda ũka kũnjĩra atĩ maũndũ. Peter rĩ, ministry no ũrenda ino ũrenda gũkinyĩra andũ arĩa matarĩ makinyĩrwo nĩgetha ũhutie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno. Nĩguo. Ngai angĩgũteithia mũthenya ũmwe no wende kũgĩa na kanitha yaku. Ĩ, angĩ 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 angĩnjararamia rĩ, who am I to refuse? Ndingĩrega. Ona niĩ no nyende gũkorwo na kanitha yakwa na nyendere biũ nginya tene na tene Ngũgĩ. Ndakwĩra tene na tene. Yeah. You have decided. Ĩ. Biũ. Ĩ. No turning back. No turning back. Yeah. Ũngĩra atĩa andũ arĩa maradauti ũhoro wa ũhonokio waku? Inyuĩ atĩa? Yeah, andũ arĩa maradoubt ũhoro wa ũhonokio wakwa nĩ ũrĩa ingĩmera nĩ Ngai tu amuohere na amũhe ũgĩ wa kũmenya atĩrĩrĩ, mwena wa Ngai ti kũringĩrĩrio ũringanagĩrĩrio nĩ mũndũ kwĩyendera. So Ngai tu amũhe ũgĩ wa kwĩyonera na ndĩmwĩre ndiracoka na thutha. Arĩa mareĩra nĩ ndĩracoka na thutha, arĩa mareĩra no makoment ũndũ nĩguo ngue ngoro, ndirakua ngoro, aca. Yeah. Woka gũtuĩka mũtungatĩri especially season ĩrĩa atu aini monekete tu makĩenda makaingĩra ministry na othe nĩ marenda gũkunũrwo, kũndĩinwo nĩgetha matuĩke atungatĩri. Could it be atĩ nĩ influence ĩyo ya aini othe nĩ maratuĩka atungatĩri nĩyo ĩragũforce oro nawe ũthiĩ ũtungate? Niĩ ona ndiũĩ mũini wĩkĩte ũguo, no ũnjĩrire. We nĩ ũĩ? Akũrĩ aini Of maratuĩka. course, aini nĩ matuĩkĩte atungatĩri. You know, we know them, we can count them. One, A two, gospel three. kana A mũgithi? gospel. Rĩu o nĩyo. Oyo auga kuma tene. Niĩ nĩ kuma tene nĩ akoretwo na ũndũ ũcio. Na tũtirĩ ithuĩ tweka ũndũ atĩ nĩ tondũ nĩ influencer anga kana nĩ tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrekwo. Niĩ hena kĩrĩa ndakwĩra, hena ũrĩa twaririe na Ngai wakwa na ndingĩrega kũhingia kĩĩranĩro kĩu tondũ nĩ njũĩ harĩa ingĩtamũrĩrwo rĩngĩ, no niĩ njũĩ ti andũ. Andũ no kuga makaugaga aiya tarora karĩa ningĩ nĩ gacoka thibitarĩ. Ũrabanga gũplan gũ support Peter ministry-inĩ yake atĩa? We nĩ arĩgĩkwandĩkagĩra nyĩmbo yaku, nĩ arĩgũsupportaga? Niĩ no kũmũ encourage. Niĩ nĩ kũmũ encourage na ngamũteithĩrĩria. Ta rĩu wenda nĩ ndakwĩra nĩ ũranjĩra maũndũ ma kĩũhunjia no na Niĩ ndirakwĩra, nĩ ciũria ndĩrakũria. Wakora ndĩramwĩra Bible verse ĩno yugĩte na no wĩke atĩa, no ũtarĩrie andũ ũguo. Niĩ ndĩramũ support mũno tondũ nona no korwo ndiramũ support ĩ, no uge nĩ agũtuĩka mũhunjia na niĩ ndĩmwĩre niĩ ndigũgĩikarania nawe angĩkorwo nĩ ũratuĩka mũhunjia. No nĩwona nĩ niĩ ndĩramũ support, niĩ nĩ ndĩrakenerera ũndũ ũcio. Nĩ kũrĩ na Ruto nĩ atuĩka mũtungatĩri, nĩ kũrĩ nginya hĩndĩ nĩ arĩgĩthiaga fasting. Are you ready to join him mũgathiĩ fasting nĩgetha mũhote kũhoera rũru rwa Ngai rũrĩa rwĩ thutha wanyu? Ĩĩ, niĩ nona nĩ pastor ona atarĩ akorwo mũhunjia. Oh. Niĩ. Okay. Ũndũ ũmwe niĩ angĩkorwo hena ũndũ ũmwe ndĩra agree naguo nĩ the calling of Peter na inyuĩ Karobi, tondũ ũndũ ũmwe njĩtĩkĩtie na Ngai nĩ atĩ Ngai akĩenda gũgũtua kĩndũ no nginya agũtue ũrĩa arenda na nĩ akũharĩrĩirie na agwĩke ũguo. So what are you expecting Sunday? Sunday nĩ ndĩra expect ku deliver wega na gũkinyĩra andũ aingĩ o ũrĩa ndakwĩra, o ũrĩa ndakwĩra, na andũ aingĩ nĩ njũĩ nĩ magoka kanitha na tũtungate nao. Yeah. Will you be there? Of course. Ndĩrakĩaga gũkorwo kanitha ngorwo kũ Ngũgĩ. No ona rĩu maũndũ marĩa ndĩrenda gũkuonia ngorwo kũ Sunday. Before nĩ ũrathiaga kanitha? Oh, of course, ndamuonire kwa Bishop JJ. I could see you there. Na ngĩona mũgĩ perform na mwarĩ kũu ũguo. Nĩgetha mũhote gũthiĩ na mbere kũmũgĩtungata Ngai. Niĩ kĩrĩa ndĩiguĩra tha nĩ mũgithi ũrĩinagwo nũ. Ĩ niĩ. Nona ĩno kũnjire na nĩ ũmĩ, na nĩ twamĩra, nĩ Ngai. Tondũ rĩu menye nĩ atĩrĩrĩ, mũgithi nĩ Saturday na rũciũ nĩ kanitha-inĩ, kanitha-inĩ. Tũgokĩra tene. Rĩu mũkĩmenye atĩrĩrĩ, kwĩna mbara cikumĩra social media, of course, are you ready for the Nĩ first nyingĩ, mbara? Nĩ mwĩharĩirie? Ona nĩ ciambĩtie na ona nditĩrĩirio maguta Ngũgĩ. Na o mũndũ agwethagĩra o harĩa arĩona, ta rĩu nĩ wĩkĩrĩte wega, rĩu ndĩrĩetherera o harĩa ndĩrĩona atĩrĩrĩ. O harĩa ũrona hena karurigi gatumũku. Ĩ, ta rĩu ta rĩu nĩ ta inĩ ũrĩa wĩkĩranĩtie maiki ĩyo nona. Ai, ikaina icũĩ gũcoka mwena wakwa. Nĩ gũkwĩra nĩ example rĩu nona cati kanyamũ gaka yaku nĩ nyumanu ũguo, nona he mũndũ ũgũtiga maũndũ marĩa mothe mega arona arore o kanyamũ kau, o ũrĩa cati yaku yumanĩte haha ndwĩkĩrĩte, ndiũĩ kana ũra understand. Ũguo nĩguo andũ maratiga maũndũ marĩa mothe mega makarora o tu njuĩrĩ. Good. Nĩ weka wega nĩ gũka horo wĩgiĩ njuĩrĩ, tondũ nĩ nyonete conversation ĩyo ĩgĩthiĩ. Kwĩna andũ maroiga nĩ ũbatiĩ kwenja njuĩrĩ ĩyo yaku nĩgetha ũhane mũtungatĩri. Njuĩrĩ ũkenja rĩ? Ndakwĩra ndirĩ ndĩraitĩrĩrio maguta. Mũthenya ũcio ũkuhĩrĩirie rĩ, no ngenja na ndikenja cona ngenja. Njuĩrĩ he ũndũ ĩrokanĩra na ũtungatĩri? Ona ngwendaga gũcokia kĩu. Ũhonokio rĩ, githĩ ti ngoro ya mũndũ? Niĩ ndikoragwo, angĩkorwo basi kũhonoka gwake atĩ nĩ akwenja dread rĩ, basi nginya niĩ ndĩna dread ndikĩgirio gũthiĩ kanitha, dread cirainganĩrĩra hana ũhonokio. As long as we need that does not have to do anything na kwenja. Niĩ as per me. Niĩ rĩ, nĩ kũamua nĩ amuĩte na ti kũringĩrĩrio na ti tondũ wa andũ. Ona nĩ ndaugĩte niĩ andũ ĩrakinya njuĩrĩ nĩ ndĩraigua gwĩka atĩa, so niĩ ndirenja atĩ cona tawe. Ana rĩa mwana. Niĩ rĩ, yakwa nĩ yakwa nĩ kũmĩiga neat ũndũ ndĩrĩcanũraga na ngakorwo ndĩ sawa. Yeah. Ordination nĩ ĩrĩ nĩ yarĩ kana ndũrĩ na idea? Ndirĩ ndĩrerwo ya ithe ndiakwĩra nĩ hĩndĩ rĩu ndĩraingĩrire rĩu no nginya bundithio nginya nyite raini gũkũ gũthiaga ũũ, gũthiaga ũũ na gũthiaga ũũ. Ya arĩa maroria kana ndirĩ ndathiĩ thukuru ĩyo nĩyo thukuru nanyita, no nginya nyitwo guoko nĩ apostle tũthiĩ ũguo nginya nyite raini. Rĩu menya rĩu kĩũria, andũ aingĩ mũno ahunjia arĩa mekagĩra mbica rĩ, mekagĩra mbica ya mũhunjia na mũtumia wake akomeire haha ũguo, akomeire ũguo haha ũguo ministry ĩkandĩkwo holy fire and mentorship. Rĩu ũrĩkagĩrwo ũguo na karo agekĩrwo haha kana? Rĩu tiga na rĩu reke ngũnogie, ũrĩnjĩtaga mam. Tigana mbica mam. Hey! But with the times maũndũ nĩ megũthiĩ magĩcenjagia. Maũndũ nĩ megũthiĩ magĩcenjagia nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Yeah. Ah, ona nĩ ũrakĩmenya rĩu wagĩtuĩka mũtungatĩri, rĩu nyĩmbo cia niĩ nakĩo arĩciroragira nyĩmbo ciake ũguo cikĩinwo nĩ Karo na cigĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Na nĩ tuonete andũ aingĩ mũno agoka akahonoka ũmũthĩ, ahonoka ũmũthĩ, rũciũ agacoka agacoka na thutha. Are you determined? Ah, niĩ gũcoka na thutha ndiracoka na thutha, na ndakwĩra gũthiĩ mbere iko sawa, gũthiĩ mbere nĩkuo kwega. Nĩwanyita? Niĩ nĩ mwena ũcio ũngĩ nĩ ndĩũcamĩte Ngũgĩ, nĩ njũĩ maũndũ macio mothe manekwo nĩ njĩkĩte, na thaa ici rĩ, niĩ nĩ niĩ ndĩ haha ngĩkwĩra mwena ũyũ wĩna cama. Nĩwanyita? Mwena ũyũ wĩna cama gũkĩra nginya ũrĩa ndaiguaga mwena ũrĩa ũngĩ. Mwena ũyũ nĩ mwega mũno. Yeah. Ino kwĩna andũ maigaga atĩ andũ aingĩ mũno atungatĩri marenda gũthiĩ kanitha-inĩ tondũ nĩ kũrĩ na mĩhothi ĩrĩa marĩoyaga. Niĩ ona ngĩhunjia Ngũgĩ, nĩ njĩraga andũ niĩ, this is a mũhothiless church. Ngĩhunjia online gũtirĩ mũndũ ndĩndetie ona kĩ, niĩ nĩ gospel ya Ngai ndĩrenda gũtwara na mbere. Ningĩ ona korwo nĩ mũhothi arakĩenda rĩ, kamwena wa mũgithi tũtonaga macũ surely, tona nĩ menyonete comment ihana ũguo ati music haina do. Sasa umeona uende kwa upasta. Ũrĩa Ona kũu kwa mũgithi nĩ kũrĩ mbia bado, koguo ti atĩ nĩ mbia ciratũma atuĩke pastor. Ũkuga atĩa, pastor? Music ĩna ĩ mbia mũno. Mũno. I know. Na niĩ nĩ niĩ ndĩrerutĩire kũmĩeherera na gũcieherera buate ũhoro wa Ngai. Music ĩ mbia mũno. Ũrĩa ũrauga ũguo ndakwĩra nĩ mũndũ ũtoĩ, ũrĩa ũrauga ũguo na ndarĩ aina. Nĩwanyita? Nĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa arauga. Music ĩ mbia, na niĩ nĩ niĩ ndĩramuire kweherera hau nĩguo thiĩ mwena ũyũ ũngĩ itegũbocwo nĩ mũndũ. Yeah. Good. Apart from the ministry, we wish you all the best and congratulations. Niĩ ndindautaga Ngai tondũ gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka. Nĩguo. Ona no korwo rĩngĩ Ngai aragwĩta ministry tondũ akinyĩrĩte ũyũ. It could be true. Tondũ rĩu no Ngai nĩwe ũĩ the end game ĩrĩa ĩgakorwo ĩhana na nĩwe ũrĩa gũgakorwo Geria kũhana. Biũ gũ prove atĩ ndirĩ mwana. Kũgeria. Geria biũ. Tũtiraigua ũguo. By the way, sometimes rĩu menye nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ageraga njĩra iria ũtangĩhota gũkorwo ũkĩmenya nĩgetha akinyĩre andũ arĩa we arenda, tondũ ũngĩthikĩrĩria Karo, kĩheo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake nginya kuonio rĩ, ti kĩheo kĩna andũ aingĩ mũno. Na rĩu rĩ, Ngai rĩ, nĩ arĩ njĩra ciake iria ahũthagĩra nĩgetha akorwo akĩgucia andũ arĩa arenda. Mũkoretwo mũhikanĩtie kahinda ka mĩaka igana? 6 years. 6 years in the same marriage. Nĩ ũrĩ wora? We ndorĩte. Peter nĩ arĩ ora? Ĩni. Ĩni. Rĩmwe. Atĩ rĩmwe. Na ndacokire hwainĩ. Atĩ rĩmwe. Ithe ndiathire kwa mama. Rĩmwe. Peter, we nĩ ũraria ma, we mũtungatĩri ndũngĩtũhenia. Niĩ ndingĩhenia. Ũmenye warĩrutaga kũruta ũhoro rĩu ũguo tatũhe ũhoro. Nĩ orĩte. Nĩ orĩte na mũrĩre wake nĩ very funny tondũ oraga agatiga agapaki nguo agacitiga agathiĩ, nanyita, agapaki nguo agacitiga agathiĩ. Rĩu ndĩrĩcoka kũhũrĩrwo nĩ mam, ĩ nĩkĩ mwĩkanire, nĩkĩ mwĩkanire, tũgagĩthiĩ tũgakĩarĩrĩria kidogo. Maũndũ macio matiagaga. No nĩ rĩmwe. Rĩmwe nĩrĩo orire, athire kwa mam. Ici ingĩ nyumaga Ici ingĩ ngĩti-inĩ ngacoka. Agakinya thĩ ngaigua augĩte mbu nene agacoka. Akauga mbuku? Ĩ thĩ ya agacoka akambata. Rũmenye we Atĩ nĩ mũtumia kũ-release. Mũtungatĩri ũhoro wa kũgamba gũkũ mburoti. Nĩ kũ-release, augaga nĩ kũ-release machungu. And which is very normal, it is advised. Ũngĩigua rĩmwe no igua maũndũ nĩ makũritũhĩra rĩ, ona gũtuĩkaga ũhote gũtho ũthiĩ uge mbu handũ nĩgetha kĩũndũ kĩu gĩ vibrate na hinya icio ciothe cikorwo cikiuma. Cikomboka. Ũguo wanatwĩra atĩ wonaga Miracle Baby thĩinĩ wa TV nĩ ũkaigua, "This is the man that I want." Nĩ harĩ ngũrani ya TV-inĩ na kĩrĩa wakorire ground? Akorire kĩũndũ kĩo. Naigua nona kaũndũ keho wonaga nguo online ũkamĩgũra nowe wamĩkĩra. What do you mean, fafanua? Eh, tũhe ũhoro. Ehe. Niĩ ndamuonaga TV-inĩ ngamwenda no first eye contact ndamũkorire thibitarĩ ahĩtĩte ũguo ta kĩgwa ũguo na mũtwe. No no no, all in all, no thaa ici nĩ nyonaga ĩ sawa ona gũkĩra hĩndĩ ĩyo. No kwĩna andũ aingĩ mũno, kwĩna they are the girls mona I want to date a celeb nĩkĩ nĩ ma ũrĩa ground ũrĩa gũkoragwo kũhana. Ti kwega to nĩ marĩ mona ngĩrũa haro ciĩho online ti okay, mũndũ nĩ eke ũrĩa akwenda tondũ kwĩ andũ arĩa ma preferaga mũndũ ũtarĩ limelight-inĩ na kwĩna angĩ mendaga kũ date celeb, nĩwona. No niĩ ingĩ advice mũndũ kamũiria wĩingĩrie mũndũ-inĩ na ndakwĩrĩte nĩ arakwenda kĩũndũ kĩho ĩ run, tondũ kwĩ airĩtu ta rĩu arĩa maheagwo cia P2 makarĩa chipo rĩ, ithuĩ ũguo ti ũru. Aheo P2? Akaheo mbia agũre P2 akarĩa chipo. Na rĩ mwĩrĩ. Nĩguo arĩgĩa atĩ ahikio. Ehe, gwathiĩte nĩ wahotire kũndiru na andũ ta acio? Ĩni akĩrĩ wana mũtheri tondũ ta ũcio wekaga ũguo ĩ ndacokire agĩtũhoya mũhera tene rĩ twendaga gũthũkia na agĩtumithia deal. Peter, we nĩ ũrĩ kana nja ya kĩhiko? Ah, reke ndige gũcokia kĩũria kĩu. Nĩ Father Abraham na ningĩ rĩ, Father Abraham Ngai rĩ, Ngai had Ngai many Ngai sons. ndaugĩte, Ngai ndaugĩte multiply and fill the earth? Of course, yes. Githĩ ndaugĩte niĩ no njiare ciana 50? Aca. Arabu Mũthuri waku no ahikie mũtumia ũngĩ? Ndĩho agĩte kĩ hĩndĩ ĩyo kĩ kĩagĩte? Na ningĩ menye nĩ mũtungatĩri, although kwĩna atungatĩri marakĩhikia atumia aingĩ. Gũtakĩrĩ ũyũ atakĩrĩ mũithĩramu atĩ gũkorwo na kĩrĩa gĩa polygamous, na niĩ ndingĩikara kĩhiko-inĩ gĩa polygamous ndehererio mũtumia ũngĩ hau ai kamũrakĩenda ndũre Peter, njera. Peter, for the last 6 years in marriage, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũthomete na kĩhiko? Niĩ nĩ Tondũ thomete. nĩ- can imagine ũrĩa wĩikaraga. Yeah. Ũrenda gũtua atĩa? Aca, niĩ ndirĩ na We ũru. nĩkĩ ũrenda kuonia? We tiwe ndĩroria kĩũria, we nyue maĩ. Niĩ nĩ thomete nĩ kũrĩ ups and downs thaa ingĩ. Ah, hena thaa ingĩ gũkora nĩ kwega na hena thaa ingĩ no nĩ nomo nĩ maũndũ nomo mahapenaga, no ũrĩa thomete nĩ atĩ ndawa ya gũikarania nĩ kwaranĩria. Nwanyita haha wona nĩ ndĩrathiĩ ũru, ona angĩkorwo nĩ tũkũreha na igũrũ ndagĩka cigana ũna, twacoka in our senses, tondũ rĩrĩa wĩ mũrakaru mũno tigaga kwaria maũndũ, na rĩrĩa ona wĩ mũkenu mũno bado no warie maũndũ mess. Wĩ hau ũguo gatagatĩ-inĩ rĩ, tũgaikara thĩ na tũgakorwo tũkĩaranĩria na tũgetha solution ya ũndũ ũcio. Nwanyita? Kĩu nĩkĩo niranĩte na kĩhiko, yeah. Kwĩna andũ aingĩ mũno makorwo makĩona ihiko cia andũ arĩa me in the limelight, celebrity, makona ta ci ngũrani na iria ingĩ. Gũkorwo atĩ mũhikĩtio nĩ we mwĩ TV nake TV-inĩ, nĩ kuona nĩ gũtũmaga rĩngĩ mwĩke maũndũ mũtarabangĩte kana mũgakorwo nĩ haro unnecessary mũtarabangĩte? Rĩu niĩ rĩ, njugaga ũndũ wa mbere, ndingĩbĩki, ndigũka atĩ ndĩmuonie atĩ ndĩ twĩna ma Range Rover, atĩ twambia hau gũkicana ũguo kĩũndũ kĩho. Nĩ kwĩ andũ mekaga ũguo, but in real life awako poa, yani ta thaa ici tũkorwo ona nĩ tũhĩtanĩtie biũ, no yakinyĩrĩra nĩ ũndũ tũrashoot, ũndũ ũrathiĩ You media-inĩ. smile. Eh, nĩwona gwĩtua niĩ ũguo ũguo ndingĩhota, na nĩkĩo njugaga kaba ũkorwo marriage nĩ genuine na relationship genuine handũ ha gũbĩ gũkenia andũ, tondũ he ona hena andũ angĩ maikaraga kĩhiko-inĩ nĩ ũndũ wa andũ, maybe makoga ingiuma makuga atĩ unaona wekorwo kĩhiko-inĩ tondũ kwĩna wendo. Ta rĩu tondũ nĩ twambĩrĩirie ũhoro wa vlogs, nĩ wonete channel ĩyo ya Miracle and Katru TV? Yes. Kũngĩkorwo yani tũtirĩ in good terms mũthenya ũcio, gũtirĩ gũcuti tũngĩcuti. Niĩ ndingĩhota gwĩtua atĩ the Warakara nĩ karĩ kĩ wĩkaga? Eh? Warakara? Ĩ, ndekwo nyambe horere. Ũkũhorera na mathaa maigana? O marĩa mo nĩ kũringana nĩ kĩ njĩkĩtwo. No ũthiĩ na wiki? Ona mwaka. Show TV ndũgũgĩkoma. Na niĩ ndingĩtĩkĩra tondũ naniĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, mũthuri angĩũka igũrũ mũtumia oke igũrũ rĩ, gũtirĩ ũndũ, gũtirĩ ũndũ ũngĩenderea na mbere. So ndona e igũrũ na nĩ ndĩmũĩ ũrĩa akoragwo, ĩmbindaga ngoka thĩ. Nĩwanyita? Tondũ ai baby, he hĩndĩ ũrĩ woka thĩ? Ũũ ndokaga. Ai, niĩ nĩ niĩ njokaga thĩ. Nĩ tondũ nĩ understand nĩ sawa ĩ, na nĩ twĩ rĩu rĩ tũgũgĩtinda. Nĩ wendo wa Mathare. Ĩ, tũgũtinda tũkiranĩire nginya rĩ? Inabidi ingo yakwa ĩ, ngamĩmeria, ngameria ingo yakwa, ngakora yake kwanja yake angameragia yakwa, akoya yakwa na yake ngakora yake. Rĩu nĩ hĩndĩ nginya ĩna mathagu manene mũno nona, no nĩ ngahota kũmũhoreria o kahora, tũkarangia nginya tũkahorera na tũkenderea na shughuli. Na marriage nĩ ĩthiĩte wega. Yeah. Congratulations, ndionie mwene you're expecting something and a blessing from Almighty. Congratulations. Hau ulicheza kama wewe. Ulicheza kama wewe. Ĩĩ. Ngai aragũkĩririe hinya na aragũkĩra mahinya ta nderi. Nĩ Ngai. Ũrĩũmbũkaga na ndũnoge. Rĩu rĩ, tukĩrĩkĩrĩria rĩ, I think hena kĩndũ tũtorĩtie ũronete kĩũrĩtwo. You want to respond anything that you have seen? Niĩ ndigwĩciria kwĩna ũndũ ũngĩ. Wonete andũ makiuga ũhoro wĩgiĩ mwanake ũcio kĩu nĩ ũgũcoketie araturwo ministry na ihenya. Na nĩ ndamacokeria, ndauga nĩ kwamũkĩrwo ndĩramũkĩrirwo ya na Christians arĩa matuĩkĩte judges a ũhoro wa Ngai matige tu, tondũ onawe ũngĩenda no wamũkĩrwo, no anyita arabu kumania na hau ĩ mĩthiĩre yaku, maũndũ marĩa ũreka nĩmo megũ determine kana nĩ ũgũitĩrĩrio. Rĩu nĩ ũgũtiga icera rĩa aini a mũthũngũtho? Gũtigana nao atĩa? Atĩ icera? Ũtige na icera rĩu tondũ rĩu ũkĩrĩ mũtungatĩri. Aca, ingĩgĩtigana na andũ atĩa? Kaĩ ningĩ mũhunjia abatiĩ aikare ta mbogo ya nduĩki ũguo e wika? Na ningĩ no ũragĩcera nani. Ona rũa ararĩ haha. Ningĩ korwo nĩ aracera nawe rĩ, aini a mũgithi nĩ kĩ? Of all people, we. Ibarĩ na rũa. Ĩ, rũa ararĩ haha. Na by the way, nĩ ngũmwĩra nĩ ũramwetha. We ndĩramwetha. Yeah. Okay. Mafansi makwa arĩa mũkoretwo mũkĩũria ũhoro wĩgiĩ micro rĩu Miracle Baby eha nĩ We'll make egũtũtwara it kũ? happen. Yeah. Rĩu rĩ, tũtige gũkorwo judge na, na kĩrĩa aini a mũgithi ndikwaga gũikarania nao, kana o mũndũ wothe ndikwaga gũikarania nake, tondũ wa rĩrĩ, ingĩkiuga ndigũikarania na aini a mũgithi ĩ, basi ndiagĩte mũtumia wakwa, tondũ onake arĩ o hau. Ĩ. Na ningĩ Ngai okire nĩ ũndũ wa andũ ehia na arĩa Ningĩ rĩ, kũina mũgithi ti kuga atĩ mũndũ ena mehia. Ta ithuĩ andũ matũraga nĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ sex. Ta rĩu inyuĩ mũkĩgĩa mwana nĩ atĩa mũrekire? Nĩguo. Aracuhũkire. It is a true thing, nĩ ũndũ Ta normal. rũcinĩ mwĩkire atĩa? Ĩ. Tondũ nĩwe uma ũrĩrĩ, morning glory tũhe icio. Ta rĩu andũ aingĩ rĩ, andũ aingĩ nĩ gwĩtua metuaga athingu mũno, na ti wega, tondũ wa rĩrĩ, ũndũ ũyũ ona twambĩrĩirie gũthoma twĩ class 6. Right. Ona mabuku-inĩ nĩ mandĩkĩtwo hau. Nĩ njore. Thaa ici rĩ, wagimara nĩguo wambĩrĩria kuona ti ũndũ mwega. Ĩ. Na nĩ ũrĩa ona ũrĩa ũrona ũguo nake no ekaga maũndũ mau. Na nĩ product ya maũndũ mau aramenereria. Rĩu ona mwana wa ona ũkĩgiria ũguo, ũmenye mwana waku agĩkinya class 6 agakorwo agĩthoma maũndũ marĩa, maũndũ macio nĩ ũrĩa inyuĩ mũrameka in a different way. No Na gĩkũyũ gitũ gĩgakorwo nĩ gĩtirĩ ciugo imwe njega. Ta Ya, rĩu ona kĩndĩ. ona kwĩna mbica tũrahũrĩte njikarĩire bita, ũraigua ati pastor, okay, pastor andũ rĩu, tondũ rĩu nĩ atuĩka pastor, rĩu ona tũtibatiĩ atĩ tũkorwo no tũkĩkicana kana tũgĩka nona rĩu maũndũ mau nĩmo tũrarega. Nĩ injiri ĩtarĩ na hypocrisy. Yani nginya andũ mena thĩna ũkĩmũikarĩra. We. Ĩ, na twĩ hakuhĩ kũmwĩtĩra nginya ũhiki. Nĩ tũrabanga ũhiki rĩu. Ũhiki-inĩ rĩ, nĩ tũkerwo, "May you kiss." Rĩu ningĩ ĩgakorwo thĩna. Rĩu ũrĩkicaga mũhunjia. Ndũ. Kwĩna ũhoro social media ĩ ũhoro. Bolo bolo bolo, o mũndũ rĩ, o mũndũ ena mawoni make na nĩ wega. Ah, no mũndũ wona mawoni maku matirĩngĩkenia andũ kana matingĩruta andũ ũndũ rĩ, tigana namo, wekira na mawoni maku. Tondũ tũgĩũka haha tũtigũkwĩrĩte nĩwanyita, koguo mawoni maku wehorera namo, ikara namo hau ũguo. Kwanza sana sana negativity. Okay, ndio ni mwena channel yanyu, what are you doing in your channel? Kwĩna Miracle and True Music, ĩyo nĩyo tũposta nyĩmbo cia mũgithi, gospel, na kwĩna ya Miracle and True TV, ĩyo nayo nĩ ya vlog. Nĩkĩ mũreka vlogs? Nĩ rehe ndĩmwĩrĩga kũndititimũra ĩ. Ngahũrwo ũtukũ thimũ, ngarigwo nĩ atĩa. No nĩ wandeteire. Ĩni, thank you. Ndarũgamire nawe. Biũ, biũ. No ndarũgamaga nawe tondũ I want to substantiate mũndũ ũcio ndatetagĩra rĩ. Kidogo. Kidogo rĩ. 50 50 50 50 korwo ndakinyakinyĩrirwo rĩ, nĩ ũndũ ũmwe njĩtĩkĩtie nĩ atĩ, na nĩguo tũka kũmwĩra message, tũmwĩre nĩ atĩrĩrĩ, atĩ wega wa Ngai nĩ ũmũigaine. Na I believe atĩ ministry yanyu Ngai nĩ ekũmĩrathima na amĩ establish, nĩ tondũ nĩguo Ngai ekaga. Angĩkorwo Ngai nĩ ahũthĩrie andũ ta Saũlũ rĩ, angĩkorwo Ngai nĩ ahũthĩrie andũ ta andũ acio othe Ngai ahũthĩrie amwe marĩ na weaknesses iria nyingĩ mũno rĩ, I think you are better than them. So Ngai ũcio ũragwĩtire thĩinĩ wa ministry nĩ egũkũ equip na akũrute na agũtware na agũthondeke kĩrĩa arabangĩte gũgũtwara. Na gũgũikara ũrĩa Ngai arenda. So we wish you all the best ũngĩthiĩ na mbere na kũhunjia wĩra wa Ngai, na nĩ mwega na wĩ cama mũno, na nĩ Ngai nĩ egũgũtwara thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. We can't wait to see Bishop Peter Miracle Baby Amen. when you preach the gospel ya Mwathani. So Ngai akũrathime mũno. Ũkuga atĩ ciugo ciaku cia kũrĩkĩrĩria, ũngĩra Peter atĩa akĩingĩra ũtungata? Ingĩmwĩra matua mau atuĩte amarũmie. Peter akoragwo harĩa kamera-inĩ nĩ ũyũ. Ngai No tũrĩrĩkie. gũkira, Ngai bundithia gũkira. Ah, ingĩkwĩra matua mau ũratuire ũmarũmie na wenderee kwenda Ngai o ũguo ũmwendete, tondũ nĩ endete Ngai. I know that. Peter, what do you have to tell Carlo? Ah, nĩ ngĩmwĩra mũthenya ũmwe nĩ ũgũkinya na nĩ egũka mwena ũyũ. Ngai amũteithie mũno. Niĩ nĩ ngũmũ support in every njĩra yothe ĩrĩa ingĩhota angĩenda. Ah, nginya rĩrĩa we akaigua nĩma ihinda nĩrĩo rĩrĩ. Nginya rĩrĩa we agetwo. Ĩĩ, wĩ agetwo. Ah, one ihinda nĩrĩo rĩrĩ aingĩre arũge mwena ũyũ. O ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo, ĩni. Thank you so much for hosting us. Nĩ twakena, twacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na mũtũhe chance ya kwaranĩria hamwe na inyuĩ, nĩgetha na mũgerie gũkorwo mũgĩcokia ciũria. Ona ndingĩaga kũmũcokeria ngatho because nĩ tũkoretwo tũkĩwoku na inyuĩ na nĩ mũkoretwo mũkĩni support. Thank you so much for that and I wish you the best, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũhoera na kũhoera Karo na gwĩtũhoera tũrĩ ithuothe, ona nĩ mũkĩnjigĩrwo mahoya-inĩ oro na niĩ, nĩgetha wega wa Ngai ũkĩnjigane. Thank you so much, tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Twĩna Pastor Miracle Baby na twĩna mũtumia wake wĩtagwo Carol Katuru, nake wĩtagwo Mrs Pastor. We are praying for the mam. Twĩna mam haha na tũgacokia ngatho cia Nĩ ndariganĩirwo mũthenya ũcio ũngĩ rĩrĩ. Ũndũ ũrĩa ndĩraugĩte nĩ nĩ ndariganĩirwo gũcokeria andũ maigana ũna ngatho. Please, arĩa manyitĩrĩire kwanja mũthenya ũrĩa mũno ndarĩ thibitarĩ. Ah, njokerie my mom na mama Karo Katru, bado njokerie baba Karo Katru, njokerie Karo Katru ngatho. Ah, njokerie James Kagon, James Kagon. Ũyũ wa Promito. Ĩĩ, wa Promito, nĩ atũnyitĩrĩire mũno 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 mũno, na mũthuri ũcio hatirĩ handũ nĩ etĩkaga mbu itũ tũngĩ mũkaĩra. Njokerie Morris wa Paka Kumi ngatho. Ah, na Dr. Nyamu plus Dr. Moshono. Dr. Moshono, sorry. Dr. Nyamu nĩ ũrĩa nĩ ũrĩa wanjĩkire CS. Ĩĩ, nĩ onani nĩ ta CS tondũ tũrĩ othe tũrĩ ata rũrenda. Na thibitarĩ ya St Mary. Ĩĩ, thibitarĩ ya St. Muraya. Mary's. Karango. Ĩĩ, Karango. Ĩĩ, ni Karango. Ĩĩ, Karango Eriko. Ah, Acio othe mamenye me handũ ngoro-inĩ yakwa, na mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ndĩrĩethaga ũmwe kwa ũmwe. Tunamaliza. Nĩ ndĩrĩethaga ũmwe kwa ũmwe na tũgeka kaũndũ kega nao. Yeah. Mũndũ angĩenda gũkinyĩra, angĩgũkinyĩra na mbere kũrĩ ingĩ, mahoya, mataro na kũigĩrĩrwo moko, kana ndũrambia kũiganĩrĩra? Ndiambĩtie kũiganĩrĩra. Ndakinyĩte hau na yambagia pastor, reverend, bishop. Okay. Rĩu angĩkorwo ha reverend no nĩguo angĩka. Kũiganĩrĩra. Namba yaku ya thimũ? Rĩu no tũmaheire nĩ ũndũ wa andũ arĩa mekwenda gũka kanitha. Directions. Direction. 0710 838 785, 0710 838 785. Mũndũ wothe ũngĩenda gũka kanitha, ũngĩenda kũria direction harĩa irĩ, ũngĩenda kila kĩndũ angĩenda kĩa ũtungata ũyũ, niĩ ndĩho wa kũmũteithĩrĩria. Yeah. Namba yaku, Karo, mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra? 0794 790 255. Ngĩrandũra ũguo. To kũgweta ndakĩgweta rĩu, ndakĩheana namba yaku, menya wĩ mamwe. Ma nĩ ma. Thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno, no makinyĩre na njĩra ĩyo yothe na namba ĩyo twakũnengera, na tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Kwĩna andũ aingĩ mũno maiguaga no mende kũrathima ndungata ici, no mũmarathime because they are good people, na nĩ mũĩ harĩa moimĩte na no marathiĩ na mbere. Rĩu nĩ hĩndĩ mareyũkĩria, nĩ hĩndĩ marehurutĩra, na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Na namba icio cia thimũ nĩ twaciĩkĩra hau ũguo. Thiĩ Facebook yao ya Karoka Truth na ya na Miracle Baby, na ũthiĩ thĩinĩ wa YouTube yao ya Miracle and Katru. Miracle and Katru, na TV ingĩ. Yeah. Miracle and Katru Music na Miracle and Katru TV. And subscribe na support ira mutuheaga, mwitikire kumahe nigetha mu subscribe hindi mwirorera video citu, niguo mutuheaga views, na views icio nicio tumaga turihwo mbeca. Koguo thank you, subscribe na marumirire. Ĩyo no njĩra ĩngĩ ya kũma support nayo, nigetha ũhoro ũcio ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩgacĩra. Tũkamũcokeria ngatho cia mwanya tondũ wa wendo waku. Jimmy Kagoni no arakĩra andũ. Na Jimmy Kagoni arutaga wĩra in a very simple way. Ũbataraga gũkorwo wĩna kĩea, wakorwo wĩna kĩea ũgatwara kwĩ Jimmy. Jimmy akwĩra atĩ, agakũria atĩ ũrenda gwaka nyũmba ĩrĩkũ haha, ũkamwĩra ndĩrenda gwaka nyũmba rĩngĩ 3 bedroom kana 4 bedroom, mũgatara na mbeca nyũmba ĩyo ĩngĩ cost mbeca cigana. Agakwĩra we ũrute 30% nake akũbandi 70%. Sisi 70% rĩ ũrĩhaga oro kahora, oro mweri oro mweri. Security ya mbeca ici, tondũ nĩ tarũni ũraheo rĩ, nĩ kĩa gĩkĩ promito macoke moke nĩo mekũ implement project ĩyo, nĩo megũgwakĩra makũrĩkĩrie nyũmba yaku, ũmarĩhage oro kahora oro kahora. No wĩrige kĩea angĩkorwo nĩ wambĩrĩirie mwako na ũkĩaga kũrĩkĩrĩra, ũthiĩ gwa promito. Ũguo nĩguo Jimmy arutaga wĩra, nĩguo wĩra wake arutaga. Reke ngwĩre, Ngũgĩ, wĩtĩkie mũrimũ nĩ mũru mũno mũno mũno. Ũguo wothe nĩ twabangĩte na kwarĩ mũthenya wa gũthiĩ kuona site visit, mũthenya wa gũthiĩ kuona site visit, ũtukũ ũcio Akĩrwara. Ngĩrwara. Koguo ũguo wothe ũratwĩra Nĩ mũĩ wa nĩ Promito. tũĩ na nĩ twebangĩte nginya kwambĩrĩria. Nginya constructional account. Na kang'otore gothe Nĩgathire. Agĩthiĩra mũrimũ-inĩ, no hatirĩ ũhoro. Ngai ũrĩa ũcokagĩria andũ nĩ agũtũcokeria kĩndũ na kĩngĩ. Yeah. Rĩu nĩ ũcokereirie wĩra? Ti ũguo mũno, wĩra ndicokereirie tondũ nginya maũndũ nginya kũ walk mũno ti wega, nginya gũikara thĩ mũno ũguo ũrona tũikarĩte, ndarĩkia haha rĩu no kũigĩrĩra ũkuona ndetandai ũguo. Nĩkĩndĩkĩrĩrie Karona, ũrathiĩ mũgithi? Ndiambĩtie gwĩtĩrwo show, no thaa ici rĩu ona nĩguo ngugĩra haha, ũngĩenda show no no ngũthe show rĩu. Nĩ ũkũmĩringa. Thank you. At least to support, masupportithe na njĩra ĩrĩa yothe Ngai angĩkũhotithia. Ũngĩigua nĩ ũkũigua nĩ ũkũmarathima because andũ nĩ andũ nĩ me ngũrani ngũrani. Na igue nĩ ũkũrathima ndungata ici cia mwathani. Mũrimũ ti ithako, na niĩ nĩ njũĩ ũguo ti mũrimũ ti ithako. Ũrĩa ya ngoroba. Kila kitu, maũndũ mothe ũgacoka from zero, but nĩ kũrĩ na mwĩhoko nĩ tondũ iheo cianyu cirĩ thĩinĩ wanyu na Ngai no ekũmũtwara kũndũ kũmwe kũnene. Namba ya Promito nĩ 0729506506 nĩgetha wĩtĩkĩre kwanĩria hamwe nao. Kwĩna andũ tũragĩire ndũgũ nao mũno na nĩ ngwenda kũmũ introduce kũrĩ o, kũrĩ andũ metagwo Phone Place Kenya. Phone Place Kenya mendagia thimũ, mendagia thimũ ta Samsung, mendia thimũ ya Samsung. Wathiĩ kũu ũguo, angĩkorwo nĩwenda thimũ ta S23, wathiĩ ho, angĩkorwo ndũrĩ na mbeca, ũkarĩhaga oro kahora, oro kahora, oro kahora. Ti we wa content, content wathiĩ hau ũguo nĩ ũkũneo thimũ nĩ John wa Phone Place, ũrĩhage oro kahora, oro kahora, oro kahora, oro kahora, o kahora, oro kahora. Marakwenderia thimũ, magakwenderia accessories cia thimũ, magakwenderia earphones na bluetooth nĩcio ciothe. Me harĩa Bazaar, harĩa Moi Avenue, harĩa mwena wa Nairobi. Koguo indo ciothe cia thimũ nĩkuo cirakorwo cikĩendio, na nĩ ngũmũtwara kũu ũguo. John nĩ Reke mũrata witũ. Reke Yes. ngwĩre ũndũ ũmwe, na no nyende kugĩra haha ndĩitũrũre, tondũ thaa ici ndĩ kĩũmbe kĩerũ. Niĩ he handũ ndahĩtĩirie John wa Phone Place mũno mũno mũno, na angĩkorwo nĩ ekwĩrorera show ĩno, no ndĩmwĩre harĩa ndamũhĩtĩirie, Ngai amũhutie handũ Akũrekere. Andekere. Karĩ mwaregire kũrĩha? Ah, ti thimũ ndaregire kũrĩha. Ka issue. Nĩ issue. Na nĩ ndamagiranirie. No nĩ ũĩ. Yarĩ nĩ ũndũ ũrebi-inĩ, nĩwanyita, twarĩ handũ twaikarĩte ũguo, no niĩ ndiarĩ sawa. Ũkĩruta bunjo. Ngĩruta bunjo na tũkĩhĩtania mũno mũno mũno. We arĩ sawa, ona nĩwe wahoreragia na kĩ na kĩ, no niĩ ngĩruta bunjo. Bunjo yaku ĩkorwo ĩ igũrũ. Ĩgĩkorwo ĩ igũrũ. Niĩ ndarũgaga, no tũtige kũteterithia ndeto icio. Anjohere na maũndũ macio. Nake tondũ nĩ mũthuri mwega na nĩ mũthuri mungwana rĩ, Nĩguo. Namba yake nĩ tũramĩkĩra hau ũguo, na nĩ njũĩ o tondũ nguaga karo ndĩmũtete rĩu He bata. Rĩu karo nawe Ngai nĩ egũkũiga rĩu mũthuri rĩu nĩ arahore, nĩ ũrahorereirio nĩ Kristo, na ti ũkĩmũgie. Ingĩtĩkĩra. So thank you so much, asante sana, thank you. Tukamũcokeria ngatho cia mwanya, it was wonderful, na tukamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo wanyu, ona wendo ũrĩa muonetie family ĩno. Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ wa kũrũgama hamwe nao, na tũtinogete sadi, nĩ tũrathiĩ kũrĩa kanitha-inĩ. Nĩguo. Tũthiĩ tuone kiugo kĩa mbere, ndungata ya Ngai ĩkĩruta. So tũkahunjĩrio nĩ ndungata virgin. So the rĩu mũthenya wa sadi nĩguo tũkarugũria wega ũcio wa Ngai na Nĩguo. kuma hĩndĩ ĩyo Ngai agũtware thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Na nĩtũgakorwo live, twahota Facebook, TikTok na YouTube. Let us be live together tuone. Tũgakorwo live. It's a very big day for you. Yeah, arĩa me kũraihu matakahota gũkinya, mũgakorwo please platform-inĩ icio tũgakorwo live, please, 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 yeah. Platform ĩrĩkũ tũgekĩra kũ? YouTube. Miracle. Baby Official. Yeah. Na Miracle and Katru TikTok. Na YouTube Miracle and Katru TV. Thank you so much, tukamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Tie na wega, tigwo na igaitigĩra kĩndũ makonda na no tutinde tũkĩaria nao haha na ndeto ciage kũrĩkĩrĩra. Tuonane hĩndĩ ĩngĩ Ngai enda. God bless you.